Thiini wa kamiti 21 mbunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga, atumia megwatĩire mieke 11 ũndũ ũrĩa maũkũngũĩire na kuga nĩ ũkũmahe mayũ ma kũruta wĩra maiganĩire, kuona atĩ rĩu nĩ mambĩtie gũtambũrwo na njĩra nene ũtongoria-inĩ. Twenda kwĩra Ngai nĩ wega, twĩre majority witũ nĩ wega na elected members arĩa angĩ othe twĩnao matũnyitĩrĩire ũmũthĩ. Twenda kũmwĩra atĩrĩ andũ a Kirinyaga, wĩra nĩ tũkũruta, atumia nĩ tũĩ wĩra na nĩ tũkũhota na tũkoretwo tũnyitĩrĩire mbunge ĩno mũno, na ũmũthĩ twĩra Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe opportunity ĩno ya gũtongoria as chairs. Matongorĩtio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Kamau Mũrango, ma-MCA aya maugĩte harĩ na bata mũnene wa kũhe atumia kanya ga gũtongoria mbunge, ũndũ ũrĩa makoretwo makĩũrũĩrĩra kuma tene, mũtugo ũrĩa wagĩrĩirwo gũtambio mbunge-inĩ ingĩ cia kaunti nĩguo kũrehe ũigananu. Komiti cia mbunge ya Kirinyaga cikoragwo 22 na haha atumia aya mũrona 11 o mothe nĩ chairs, koguo kwĩna gender balance tondũ rĩu ĩyo nĩ ĩrauga nĩ exactly half 50-50 na nĩguo tũrenda ũtongoria ũkoragwo. Koguo andũ aya mũrona haha nĩ metĩkĩtie atĩ atumia no matongorie, koguo nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũnyitĩrĩre atumia na atumia no mũtongorie. Reke tuheo nafasi ĩyo tugatongoria na tukonania atĩ atumia no tutware bũrũri ũyũ witũ. Karani wa mbunge Kamau Aindi nĩ arĩgĩte gũbunja kamiti ciothe 21 gũkĩrĩkana iterũmĩrĩire mĩtaratara ĩgwete stanobo maugaruruku maya magĩũka thiku nini tu thutha wa spika wa mbunge ya Kirinyaga David Githanda kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra na itumi ciake mwene. Maheo tondu mena ũhoti na nĩ makoretwo magĩsupport komiti icio na makadeliver in the right way. Koguo acio matuĩka ma kwehera itĩinĩ ona mo nĩ metĩkĩra nĩ tũkũmatongoria tondu twĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio. Hamwe na arĩa mathurĩtwo kamiti-inĩ icio nĩ Lucy Njeri kamiti-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi Caroline Mũrĩithi, Molini Mwangi arĩ mwena wa mbeũ njĩthĩ na mathako gatagatĩ-inĩ kangĩ. Kiumia gĩthiru mbunge ĩno nĩ yagayũkanire maita merĩ, ma-MCA amwe makinyita mbaru gavana na angĩ makĩregana na wathani ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.